Thoko-ini ya mahiũ ya Mile 46 ĩrĩa ĩkoragwo gĩcigo-inĩ gĩa Kajiado ya ithũĩro tũrakora mahiũ matakĩrĩte 20 magĩeterera kwendio, ĩndĩ kũringana na aikari a mwena ũyũ, hau gabere thoko ĩno ndĩragaga mahiũ matanyihĩire 1,000, ũndũ ũrĩa ũrerĩkana ũcenjetie ica-inĩ ikuhĩ nĩ ũndũ wa thĩna wa ng'aragu ũrĩa ũgũmĩire kaunti ĩno na gũcũngĩrĩria ikuũ cia mahiũ. Mimi nilikuwa na ng'ombe 20 na 10 zimekufa na ile 10 ilibaki ndio hii leo nimeleta soko. Ninauza yote kwa sababu ya kiangazi. Tunapoangalia sasa hivi ng'ombe wanaelekea kudidimia ama kupungua kwa kiasi kwa sababu ya ukame. Na jambo hilo linahatarisha vilevile maisha ya wale ambao ni Wamasai. Arĩithia arĩa twaranĩirie nao thoko-inĩ ĩno matũtarĩirie atĩ hakuhĩ nuthu ya mahiũ mao nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa ng'aragu, kũrĩa namo mahiũ marĩa matigarĩte matigĩtwo matarĩ hinya. Mahiũ marĩa marendagia gatagatĩ ga ciringi 50,000 na 70,000 rĩu marendio 10,000, kũrĩa namo marĩa mathirĩirwo nĩ hinya makendio nginyagia 1,000. Si ng'ombe mbili ndio hii nimeushindwa gusa. Hakuna mtu anataka hii. Najaribu gusa nashindwa. Na ingine inakufa kabisa naisha. Watoto anataka pesa ya shule, nikalete ng'ombe mbili na pesa sahi naona hiyo ng'ombe anakuja ni 6,000 tu. Na watoto anataka zaidi 30,000. Kienda kwa shopping ya duka nakuta kama unga unauziwa zaidi ya shilingi 200. Kijaribu kuenda kununua ya ng'ombe naye pia hiyo zaidi ya 3,000. Kiangazi kiendelea hivi na uchumi uko juu hivi, watu wataishi namna gani? Kũringana na riboti irekereirio nĩ rũhonge rwa kũng'ethanĩra na ng'aragu bũrũri-inĩ, makĩria ma gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana kĩa mahiũ ma kaunti ya Kajiado nĩ makuĩte nĩ ũndũ wa kwaga maĩ na irio, na mbere ĩrerĩkana yahota kuongerereka wona thĩna ũyũ wathiĩ na mbere. Utapata kwamba kuna mtu alikuwa na ng'ombe zaidi 1,000 na utapata kwamba sasa hivi ana chini ya 100. Ng'ombe ikiisha pia watu itaisha. Sababu hapa hakuna kilimo, hakuna biashara nyingine yenye watu wanaendelesha. Otherwise kama serikali ingetusaidia tupate maboreholes, watu wafanye agriculture vile inavyowezekana. Hiyo ndio sasa tuko naye. Sababu ile wasiwasi tuko naye ni kama kiangazi itafika mwaka ujao, hakuna kitu itabaki. Rĩu arĩithia a kaunti ĩno marahoya thirikari macaririe kĩhonia gĩa thĩna ũyũ mbere ya mahiũ mao mathirĩte mothe, amu nĩmo makoragwo mehokete nĩguo kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Ngiribotera Inooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.